Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ Christmas yaku nĩ ũramĩenjoire wega na tũrĩ o msimu wa Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year 2022. Na nĩ njũĩ nĩ ũrahũnire wega na maica maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra na nĩ ũrakorirwo ũkĩenjoy gakenge na gakenge gaku nĩ njũĩ nĩ gakũrĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na maica maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitanagĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe iria tũkũrehagĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na ningĩ ona gũkorwo cigĩkuonia maũndũ ma ũtũũro marĩa andũ makoragwo makĩgerera. Ũmũthĩ ndakũrehera nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ rũrũ rũrakĩa tata wanyu wa Mandacũ kana tata wanyu wa Mũrĩo nĩ arakorwo agĩ celebrate birthday na nĩ twakorwo tũkĩmwetha nĩgetha at least atwĩre ma expectation make mahana atĩa na tũkorwo tũkĩmũgeithia na atwĩre hihi kũrĩa imĩte na harĩa akinyĩte na hihi tũkorwo tũkĩmũ celebrate na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmũinĩra happy birthday. Ta ithuĩ tũkoretwo agĩtũnyitĩra arĩa atũteithĩtie ũhoro wĩgiĩ ndathano, ndamũrano na macio mangĩ mothe, na agatuĩka tata witũ wa mũrĩo na tũgagũcokia ngatho. Mbere ya tũkinyĩte harĩ we, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũndũ wothe ũthiĩte thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Caro Your Health Coach na aga subscribe. The victory enayo mũthenya wa ũmũthĩ, it is because of you. All the love ũrĩa ũkoragwo ũgĩtuonia, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Twambĩrĩrie nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie gũka ũguo ũmũthĩ oka na mũbuto noka na kamico, nĩ kamico nĩ tũkũmenya nĩ gũkorwo agĩtwĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩmũinĩra happy birthday. Karibu sana nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thank you, tũgakũnyita ũgeni tũrenda kwĩra gaka nĩ kamico. Ithuĩ tũtimenyaga ithuĩ. Ta rĩu ithuĩ tũtiũĩ ngũrani ya topu na kamico na ndĩ. Rĩu wanduta anduta Na kũrĩa gũkũ gwĩtagwo Paleo Hotel and Spa. Spa. And we know nĩ tũikara ũgĩtũkanĩra ũhoro wĩgiĩ spa. Yes. Ah, nĩ ũmĩendete mũno ĩ. Mũno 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 gũkũ ndingĩ. Gũkũ nĩ kũrĩa andũ maikaraga mendithi. Ĩ spa mũndũ athiaga atarĩ nguo, ũigaga indo ciothe thĩ, ũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo heat therapy. Rĩu koguo gũkũ njũkaga o rĩmwe wiki, o rĩmwe wiki, o rĩmwe wiki. Rĩu nĩwona kũrĩa wahobanĩria wangora. Tũkũbanĩria nĩ tondũ wa rĩrĩ, tũramenya rũciũ nĩ igongona igongona-inĩ na nĩ tũkwenda hihi gũkorwo tũkĩmenya hihi Christmas yaku ĩrahanaga atĩa. We nĩ ũrona nginya anga nĩ ndĩrangĩire makai nĩ kũrĩa gũtumberio nĩ nyina wa cari ngathondekwo ngaikara wega. Rĩu ndĩrarĩ na Christmas njega, niĩ ndĩ mũkenu, ndĩraigua ndĩraigua tu thayũ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ii. Rĩu ndacoka ndamuona gũkũ ĩ, rĩu rĩu ndaigua thoni, rĩu thaa ici ndĩraigua rĩu rĩu Nĩ ũraigua ta ũrenda kĩrĩa? Kĩ? Kĩrĩa? Kĩ? Kĩrĩa? We no ma ndĩ gakenge, no ma rũciũ ndĩ gakenge. Ĩĩ. Rĩu ĩ, koguo reke ndikĩrĩ ndĩreka atĩ. Tũgwetha nĩgetha hihi tũkorwo tũkĩmenya hihi Christmas yaku ĩrahanaga atĩa. Wow. Na hihi nĩ Thank tũkwenda you. kũmenya hihi ma celebration ũbangĩte atĩa Thank hihi you, ũguo. thank you. Ah, na hihi ũtwĩre hihi mũthenya wa rũciũ, ah, maũndũ marĩa ũbangĩte ũguo. By the way, nĩ wega kwĩra mũroreri nĩ atĩ tata wanyu mũthenya wa rũciũ nĩ arĩ na birthday, nĩ agakorwo akĩhingia mĩaka 22 mũthenya wa For rũciũ. now, yes. For now. No hĩndĩ ndĩrahingia 22 mwĩroreri. Ĩĩ. Ĩĩ. No ndĩkĩrĩ na experience ya mĩaka ikũmi na kĩndũ igũrũ rĩa 22. Yes. Ndwambe ũgeithie mafans maku. Wow, ma fans, thank you. Niĩ reke ndĩmwĩre thank you mũno mũno tondũ ngũgĩa mũrehaga kũndũ rĩu oka anduta spa rĩu angora o ũrĩa nyuma rĩu no thank you, thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka nake tondũ amwĩtaga mũgoka I don't even know what to say. Hena angĩ maranjĩria atĩ maiguaga nginya moĩ nginya gwitũ mũciĩ rĩu thaa ici rĩu ndingĩmwarehwo kũndũ kũngĩ atĩ nĩ mwangora spa-inĩ na nĩ ndĩramenya rũciũ nĩ mũthenya wa birthday yakwa. 29th of December nĩguo ndaciarirwo thaa ikũmi na kwarĩ mũthenya wa kiumia. Njiarĩtwo ndĩ kana ga kairĩtu ndĩ wika, koguo nĩ njiguaga rĩrĩa ndaciarirwo nĩ gwagĩire na celebrations nyingĩ mũno, koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio celebrataga birthday yakwa December yothe. Na ngoretwo ngĩ celebrate December ĩno, Christmas ĩrarĩ ĩkoragwo ĩ kĩrathimo, na rĩu korwo tondũ ndatigĩtie mwaka ũmwe thikũ ĩmwe tu njiarwo mwaka ũcio ũngĩ rĩ, I am just so thankful. Mwĩroreri, thank you, thank you, thank you, thank you kuma ngoro gĩtina, thank you, thank you so much. Cokagĩrie Ngai ngatho ũndũ aciarirwo nja ndwari. I know, ndatigirie hanini hanini mũno. But I'm just I'm Ngĩtũraga makobi gũkũ. Ndĩraigua tu ngoro yakwa ĩthuthĩkĩte nĩ wendo mũingĩ ũcio. Yes. Ithuĩ twagwatha nĩ tondũ because nĩ tũkwenda gũkuonia wendo ta ithuĩ mafans ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũgama Thank you. hamwe na ithuĩ na ũgakorwo ũgĩtũruta hihi kũndũ Na ngũrani ngũrani. mũkĩbatithia mũkĩnjĩta Ĩ, tata. Tata wambirie tata wa mũrĩo, ah, aca tata wa Mandacũ, tata wa mũrĩo, tata wa ndathano, Ũrĩa mũrĩnjĩta, rĩu thank you tata wa mũno. mũrũthi. Oh my God, hena tata wa, okay, thank you. Thank you nĩ kũnjĩta tata. Tata nĩ rĩtwa rĩa gĩtĩo na nĩ thank you nĩ tondũ tata wa mũndũ nĩwe onagia mũndũ njĩra. Tata wa mũndũ nĩwe ũkorektaga mũndũ na nowe ningĩ ũmũgaidaga. So for me it is an honor we kũnjĩta tata. It is such an Hihi honor. no nĩgetha eroreri arĩa matarĩ mamenya, hihi ũngĩtwĩra Karo aciarirwo mwena ũrĩkũ, hihi rĩrĩa waciarirwo kũndũ kũrĩkũ? Ah, niĩ gwitũ mũciĩ nĩ Maria-inĩ, Matara, Gĩtuamba location, Gatundu South, Gatundu North, Ngai, South ndauga nĩkĩ, Gatundu North kũrĩa Kiambu County, na njĩragwo ndaciarĩirwo thibitarĩ-inĩ ya Ngorongo. Apparently ndokire mũthenya ũrĩa itabatiĩ gũka, so ngĩthiĩ, kwarĩ Sunday, kwarĩ na iruga, ngĩteng'erio, so Ngorongo ĩ njĩra-inĩ, ngwĩciria tikuo ndatwaragwo, no rĩu ngĩkiumĩra hau Ngorongo. Koguo ndaciarirwo harĩa Ngorongo Health Center mĩaka mĩingĩ mĩthiru, ndĩ mwana wa gatatũ wa baba na mami, na no niĩ kairĩtu kao. So Hau ndũratiga. Hau nditigaga tondũ my brothers nĩ mandoraga wega mũno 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 mũno, and I'm just honored. Mũciarĩirwo oro kũu gĩcagi na ũgathomera kũu na Actually, niĩ ũkarĩkĩria? Ndĩ ndaciarĩirwo ngĩthomera Maria-inĩ Primary, ngĩthiĩ Matara Secondary, ngĩthoma mĩaka 4, ngĩthoma mĩaka 4 Matara Secondary. Koguo ndatembeaga hau Matara. Ah, twathomaga na Mwangi wa nyina gatoto na Mwangi wa nyina gato tũrutaga wĩra nao kũrĩa. Mũrutaga wĩra nake, na tiga nĩwe ndingĩakũmenyire. Ĩĩ, tiga nĩwe. Tiga Ĩĩ, nĩ nĩwe. arutirwo ngũbia. Ona hena kĩheo twĩnakĩo, tamba ũrehe kĩheo kĩu twĩnakĩo kari. Aya, ũkire Nĩgetha ũkire wane nginya na tata wa kĩheo. Tata wa Mũrĩo. Twĩna kĩheo gĩkĩ, amba wĩkĩre gaka nĩgetha ũhane tata wa Mũrĩo, na niĩ njĩkĩre Oh gaka my God. hane mama wa We Mũrĩo. neno nĩ original, we. Ĩni. Atĩrĩrĩ, Brenda, itherũ. Ũyũ ona nĩ andũ maratũtũmanire Rĩu, kuma my friend. America. Ngai, ĩno ĩhaicĩte ndege. Ĩno nĩ mafansi maitũ nĩo maramenyire tata wa Mũrĩo na birthday. Wow, Rĩu tata wa thank Mũrĩo harĩa you. arakĩhonokirie ta hothire ahonokeire. Thank you so much, thank you mwĩroreri witũ, thank you mũtũhe kĩheo Kau nĩ gĩkĩ. kega. And it is original. Nĩ nyendete cowboy rĩu Na hĩndĩ hena ĩrĩa kangĩ ngũka. rĩu kau gatingĩkĩonanio haha. Hena kangĩ? Ĩĩ. Ĩ, Ngai, wow. Ũreciria Wow. gatũĩ? Ndiũĩ, no nĩ to kũringana na ndeto iria ũheaga ĩ, nĩ ndĩrecirĩria mũno nĩ gatuĩka kau ũngĩndehera, but thank you so much, thank you, thank you so much. Thank you. Rĩu ũkĩrererwo? Ngĩgĩthoma Matara Secondary Mĩaka mĩaka 4. 4, ngĩrĩkia 2002, na nĩ ndatũire nyendete gũgathiĩ University ya Nairobi mũno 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 mũno, na ndiaperformire ũrĩa ndecirĩtie, koguo ndanyitire C minus. Ngĩikara mũciĩ mwaka ũmwe wa 2003. Ngĩũragio ũrenda gwĩka atĩa, ngamera ndĩrenda gũthiĩ university, makanjĩra ũtangĩgĩthiĩ university na ndũrĩ na grade, ngĩmera nĩ sawa. So one of my uncles, my favorite, Babariki, yani ndiũĩ ingiuga atĩa, nĩwe wa mũthenya ũmwe wanjũririe no wende gũcokera cukuru, ngĩmwĩra ona mwanjĩra njokere 80 nĩ ngacokera, as long as nĩ ngathiĩ university ya University, Nairobi. So 2003 ndarĩkia mwaka ũcio, 2004 ngĩra baba ndĩrenda gũcoka cukuru, akĩnjĩra gĩthiĩ ũcarie cukuru nĩ ũkuona. Niĩ tondũ ndĩ very daring, ndathire my dream school, ndathire Maryhill Girls haha Thika. It's a national school. Ndauma thukuru wa roko, ndathiĩ gwĩcarĩria, ndaikarire hau, ndathiaga every morning thikũ 7, every morning hau gate-inĩ, ngauga ndĩrenda kuona principal. Long story short nĩ atĩ ndacokire, no ndierire aciari akwa ndacoka form 3. Ndathire ngĩcoka form 3, koguo arĩa marĩ form 1 ndĩ form 4 nĩo twathomire nao. So 2005 ngĩka kĩgerio gĩakwa na ngĩhĩtũka wega mũno, ngĩtuĩka nĩ ngũthiĩ University ya Nairobi. Kĩroto gĩakwa gĩgĩtuĩka gĩa gũkinyanĩra. So ngĩikara. Wathomeire kĩ University ya Nairobi? Ndathire 2007, ndathomire Bachelor of Arts in Economics and Sociology, double major. So ngĩgĩthoma mĩaka 4 kũu. Ndĩ kũu, ndakĩrĩ kũu ndagĩtindĩkanaga, ndarĩ student leader, ndarĩ na maũndũ maingĩ kũu ndekaga, ngoretwo ndĩ mũtongoria wa atumia kuma first year nginya fourth year, tondũ I'm very passionate about women empowerment. So ngĩkĩrĩkia cukuru. Then niĩ ndathomire kũrĩa Clifford University na Waititũ. Na kũu nĩkuo twatũnga, nĩkuo ndakũmenyeire we. Ĩ, kũu nĩkuo cuguri-inĩ kũu twatũnganĩire pilka kũu ũguo. pilka-inĩ mĩaka 10 na Ĩ, rĩu kĩndũ rĩ mĩthiru. Wacoka gwĩkora thĩinĩ wa field ĩno yaku ya motaro ma wĩtaga Wow. natural Naturopathic. Pathic nĩ? Naturopathic tũhũthagĩra nature. Nature. Wacokire gwĩkora hau atĩa? So nĩ ndarĩkia university na ndandĩkwo wĩra nĩ USAID. Ndaruta wĩra mwaka ũmwe na mĩeri 8, nderwo ndathiaga kũnina medical cover kata mũndũ wa kawaida. Ndathiĩ gwĩka test, nderwo ndĩna cervical cancer. Ndathiĩ kũbuata kũrũmĩrĩra haha na harĩa, kũria ndagĩtarĩ, anjĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa tũngĩka nĩ kũruta kĩ uterus, cervix, So ngĩkĩruta 23rd of March. So ũkĩrutwo cervix? Ndarutirwo cervix, ngĩrutwo uterus na ngĩrutwo fallopian tubes na ndirĩ ovary ĩmwe. So 23rd of March 2013 nĩguo ndathire theatre ngĩrutwo, na hau nĩho mũtũrĩre wakwa wagarũrũkĩire. Ngĩthiĩ mũciĩ, ngĩanjia gũikara na mami. Mami akĩambia kũndugĩra irio cia kĩmerera. Hĩndĩ ĩrĩa werirwo wĩna cancer rĩ, waiguire atĩa ta mũndũ? Hey. Ndarĩ na mĩaka 27. It was not easy, it was not easy at all. Na kĩrĩa kĩarĩ devastating na ti rĩtwa cancer, ta gwĩciria atĩ nderirwo nĩ ngũrutwo njĩra yakwa ya ũciari ĩrĩa ndecirĩtie nĩyo ĩtuaga mũtumia mũtumia. Nĩ weciragia harĩa ha kũingĩra cengere cenge nĩhekũhutio? Incidentally, no rimũ wakwa ndecirĩtie wĩciria megũthiĩ nĩho na matume na matinie. na rĩu niĩ ũhoro ũcio ndiganĩrwo. Ndiamenyaga mũthenya ũmwe nĩngatuĩka tata wa mũrĩo, ngorwo nĩ niĩ ndĩrarĩrĩria ũhoro wa mũrĩo ũyũ. So yes, ngĩthiĩ, the most devastating, ndarĩ devastated. I was 27. Ndarigagwo rĩu wĩ 27, ndaiguaga tarĩ mũico wakwa. And then tondũ ndioĩ mũtumia ũngĩ ũtarĩ uterus, ndarigagwo ndĩrĩikaraga atĩa tu, ũrĩraga andũ atĩa? I mean, of course ndarĩ na ka boyfriend hĩndĩ ĩyo, akĩũra. Ndarakwenda. Ndaranyenda. Rĩu ngĩigua rĩu ma rĩu niĩ ndĩ wao rĩu niĩ. So it was not easy. By God's grace, mwaka o ũcio nĩguo rĩu ndatuire niĩ ngĩthiĩ ngĩtiga wĩra mweri wa August, ngiuga nĩ ngwenda gũthiaga, ndathiaga mathibitarĩ-inĩ kũrora atumia, ngamahag tu, tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũrwaru ndendaga tu niĩ nĩ nyendete kũhagwo mũno na nĩ nyendete kũhagana mũno. So ndathiaga mathibitarĩ-inĩ, ngahaga andũ, ngaikara nao. Hau nĩho ndanjĩrĩirie gĩkundi gĩakwa gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩtagwo Held Sister Foundation. Held is hold every lady who is in distress. So niĩ ndarĩ na distress na ndendaga kũnyitwo, so all I did is kũnyita. So up to date, kwa mĩaka ĩrĩ ĩtatũ, mĩaka ta ĩtatũ tena mĩthiru, nĩ ndigĩte mũno gũ publicize wĩra ũrĩa ndĩraruta na Health Sister, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ: ndutĩire Health Sister mĩaka almost 8 years na ngoretwo ngĩteithia andũ meke me hamwe, but I realize nigetha ngorwo na impact, njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩoya mũndũ ũmwe ũmwe. So ngoretwo ngĩoya mũndũ ũmwe kĩũmbe, ngatembea nake nginya agakinya mũico ũguo, tondũ nĩ ndarealizire 2017 nĩ ndagĩire na depression, nĩ ndarwarire ngĩgĩa depression nĩ tondũ wa kũgeria kũhonokia thĩ yothe na ndingĩhota. So for now, Health Sister Foundation tuoyaga mũndũ ũmwe wĩna cancer, tũkamũteithia gũ pick up the pieces. Na ndauga tu ti tondũ ngoragwo ndĩ wika, ngoragwo na athuri na atumia mandeithagia rĩrĩa tuona mũrwaru. Ta rĩu thaa ici twĩna arwaru ta atano tũratembea nao, arĩa amwe merĩtwo me palliative care, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. So kĩrĩa tũreka nĩ kũhe family yao support, nutrition, psychological support and all these things. So thabarĩ yakwa yanjirie rĩrĩ, ngĩthiĩ na mbere na arwaru a cancer rĩ, nĩ ndaiguaga no nyende kũmateithia, no ndiamenyaga ngũmateithia atĩa. So niĩ ndamenyaga no nyende kũmabundithia ũhoro wa mĩrĩre ũrĩa mami witũ anjĩkire, tondũ ndathiaga rĩmwe Kenyatta ngakora mũtumia ndarĩ na thakame, ngahũrĩra mami akandugĩra maboga, 2 3 days thakame ĩyo ĩgacoka. So ngĩũria mami, he nĩ atĩa ũguo mami oĩ niĩ itoĩ? So ngiuga nĩ ngwegeria gũthoma, ngĩgeria nutritionist, ngĩona hena ũndũ ũngĩ itarathiĩ. Haya, ngĩambia gũthoma ũrĩa mami. 2016 nĩguo ndanjirie research, ngaikara thĩ na nutritionist, botanicals, andũ arĩa othe ngathikĩrĩria, no ndionaga mũndũ. 2018 nyondo ĩno yakwa ya ũmotho ĩkĩgĩa lump. Yagĩa lump, ona ndierire mũndũ. Around that time nake baba witũ akĩrwara, so ndiahotire kwĩra mũndũ. Ngĩng'ang'ana haha na harĩa na ũrĩa ingĩahotire, na arata aigana ũna magĩũka makĩndeithia, makĩhota kũndeithia kũhothithia, kũhotha mbeca, ngĩthiĩ India, tondũ gũkũ nderĩtwo atĩ lump ĩno ĩna cancer na ngĩrwo the only result nĩ kũruta nyondo ĩno. So no niĩ ngoro yakwa nĩ yaregaga. So ndathiĩ India, kumbe Ngai endaga ngathiĩ kũu nĩgetha ngamenya naturopathy. So ngĩthiĩ India ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ tondũ wa ruo rũingĩ rwa kwĩyũria, rĩu ningĩ rĩ ndarutirwo nyo Ningĩ ndarutirwo nĩyoka gũkũ, rĩu ningĩ nĩ ndutwo. Nĩ warutwo gũkũ. Rĩu kandrati ka mwathani. Kaĩ wakĩndigĩria kĩ? Ka wakĩndigĩria kĩ, mwathani? So I traveled to India na ndathire ndĩ wika. It was another lonely journey, na ndũkanende gũthiĩ bũrũri wa nja kũrorwo mũrimũ wĩ wika, tondũ it is so lonely. No ndakena tondũ ndakinyire kũu, ngĩkora African community makĩndeithia. Ngĩkwo PET scan ya mbere, makiuga ndĩrĩ nayo. Ngĩkwo ya kerĩ, rĩu ya kerĩ nĩyo maugire aca, tũtirona. Maugire we don't find any active cancer cells. Ndaugire mwathani nĩ Ngai. No rĩu ndĩ kũu rĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ abangĩte ũguo rĩ, nĩguo ndamenyire andũ ndagĩtarĩ mekaga naturopathy. Hau nĩho ndanjĩrĩirie ũhoro wa natural, na rĩrĩa ndathikĩrĩirie naturopathic nĩ kuga atĩa. Hau nĩho ndamenyire bas gĩkĩ nĩkĩo ndũire nyendete gũthoma. So ngĩũka ngĩthiĩ online, ngĩanjia gũthoma, ngĩthiĩ ũguo. Of course ngoretwo ngĩka nginya research and all these things, and finally ngĩtũngana na ũrĩa ndatũire nyendete. So in short, kĩrĩa njĩkaga rĩ, nĩ kĩrĩa mami oĩ na Gĩkũyũ, ngagĩthikĩrĩria, ngamenya ũrĩa cũcũ ũcio ũngĩ oĩ, ngakĩoya, ngeka research, ngagĩthondeka na language ĩngĩario thĩinĩ wa thĩ yothe. Ngathiĩ gwĩ Gĩthumo, ngakora cũcũ ũraria Kĩnjaruo, na tondũ ndingĩhota kwaria Kĩnjaruo, ngatranslaterwo, ngathikĩrĩria, ngeka research, ngandĩka na ngauga na rĩtwa na maũndũ. So njĩkaga, thiaga kwĩ ma ethnic groups, ngathikĩrĩria, ngathoma. Thiĩte nginya Ethiopia, ngathiĩ Uganda, ngathiĩ South Sudan, ngathiĩ almost all the 47 counties, ngĩgeria kũnyita ethnic groups different ciĩkaga atĩa. So marĩa njaragia rĩ, nĩ tondũ njiguĩkaga ngĩaria na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, tondũ nĩruo rũhũthũ na nĩruo tũraria. No ũngĩthiĩ ũngĩnjũria indo imwe na Kĩmathai, no ngwĩre, tondũ nĩ njikarĩte na Mathai, nĩ njikarĩte na andũ a Garissa, nĩ njikarĩte na andũ a Gĩthumo. So I study different ethnic groups. So hau nĩho mũtũrĩre wakwa wacenjeirie, noguo nĩguo ndarealizire. So ruo rwakwa, ndimũ ciakwa ciahihinywo, nĩcio Ciaumire ciaciarire kajuici. Nĩcio ciaumire tata wa mũrĩo. And now you are Tata here. wa mũrĩo rĩ, actually reke njĩre we, ona ndigũkwĩra mwĩroreri, niĩ ndiabangĩte gũgatuĩka tata wa mũrĩo mwaka ũyũ rĩ. Mĩaka ĩigana ũna Ngũgĩ wa Karanja akoretwo akĩenda njĩheane, tũikare nake, twarie, heane rũgano rwakwa, tondũ apparently augaga nĩ na motivation, ndĩ na inspiration, na nĩ twa okaga twĩke rũgano rwakwa. Kĩmwĩra tũreka rũgano rwakwa ka tũtangĩoya topic ĩmwe twarĩrĩrie. Tũgĩka show ya mbere, mũgĩtũhahũra inyuĩ nĩ ciũria iria mwatũririe, wendo ũrĩa mwatũheire. Tũgĩka ya kerĩ, tũkiuga hĩ, rĩu ĩ, mũgĩthiĩ mũgĩgĩkĩndua tata wa mũrĩo. Tata wa mũrĩo aciarĩirwo ũguo gũkorwo atĩ nĩ wonire kĩndũ thĩinĩ wakwa niĩ itoĩ, ndiamenyete no njĩke ũguo. No nĩ ndĩracokire kũmenya we na mwĩroreri witũ nĩ mũhete motisha na mũgatũma mũkaniacua, mũkanjĩra nĩma hena njata ĩ thĩinĩ waku. Yes. Nĩ ũgatuĩka kĩndũ. Hihi rĩrĩa warĩ kana kanini wiga ũgatuĩka kĩndũ? Ndendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, na ndendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, no I realize actually niĩ ndarealizire Ngai nĩ acokagia mahoya. Niĩ ndiahoyaga nduĩke ndagĩtarĩ wa gũtheca cindano kana kĩ. Ndaugaga, "Ngai, ndeithia ngatuĩka ndagĩtarĩ honagie andũ matigage kũigua ruo," na ũmũthĩ nĩguo ndĩreka. Ithuĩ twakĩendaga gũtuĩka mapiloti. Niĩ ndendaga gũkateithia andũ matige kũigua ruo, no mũthĩ nĩguo ndĩreka. Ta kahari endaga gũtuĩka aeronautical engineering, Ĩyo no nĩ ndamenyaga ndũĩ. nĩkĩ, onake ndoĩ. Wewe ndatuĩka kĩ? Pilot? Ĩ, pilot. Na ndũrĩ wona ndege ngũbia? No ngwĩciria ndĩragĩ pilot program. Exactly. So yeah, that's my journey. And 2007 nĩ ndarathimirwo na kana ga kairĩtu getagwo Precious. Ndĩ na kana ka kairĩtu kanene kega gathaka kamũrata gakwa. So yes, ndĩ nyina wa Wangui, etagwo nyina wa Ngui. Nyina wa Ngui. Rĩu nyina wa Ngui rĩ, hĩndĩ ĩrakorwo ũkĩruta, hihi ũngiuga nĩ best moment ya ũtũũro waku nĩ ĩrĩkũ? Ke twambĩrĩrie na down moment. Down moments? Wow, down moments, rĩu ngũkwĩra atĩa? Down moments, of course, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaga kũhingia. Of course, ta rĩu rĩrĩa ndagĩire mwana wakwa, in between no igua ndacokera form 3 na nĩ ndahĩtũka, ndatuĩka nĩ ndetwo university. In between hau nĩguo mwana wakwa okire, na andũ nĩ maririe ciugo nyingĩ mũno, no na niĩ of course nĩ ndaiguire maũndũ maingĩ mũno. That was one of my low moment, but low moment ĩyo yacenjirie immediately mweri 12, mweri wa gatano, mũthenya ũrĩa ndonire kana kau. Everything just changed. But guess what? Hĩndĩ ĩyo yothe ndarĩ nginya na ndĩ ũguo na ndarĩ mũritũ na kĩ, nĩ ndasapotirwo mũno nĩ family, guka witũ mũno, guka witũ kwanja, guka witũ mwarimũ Kĩmani, Ngai amũige handũ hega kũu igũrũ. Anjĩrire, "Ndari," guka witũ atũraga anjĩtaga ndari, "angĩkorwo gũkũ nĩ gwakwa na wĩ wakwa, ndũkanorio nĩ mũndũ, ona ihu rĩrĩ rĩngĩkaringa nguo, ndũkanorio nĩ mũndũ kĩũria." That gave me the confidence. My brothers were very supportive, my friends, they were very supportive, and as much as it was my low moment, it came up, tondũ immediately ndatigire mwana na ngĩthiĩ na ngĩthoma. It was also my low moment rĩrĩa ndadiagnosirwo na cancer, but my daughter hĩndĩ ĩyo arĩ na 5 years atũraga njĩraga, "Mam," akĩnjĩra ta ndĩmuonie kĩronda gĩakwa. Niĩ ndirĩ kĩronda, by the way, Ngugi, ona ingĩkwĩra ndingĩkuonia kĩronda gĩakwa, tondũ ndekirwo kĩndũ gĩtagwo laparoscopy total hysterectomy. Kũu nĩ indo icio. Rĩu ndirĩ kĩrema niĩ. So ndathecirwo na computer, magĩtarũra, makĩruta, no ndĩkarema kani. So rĩrĩa ndonirie mwana wakwa, njĩre atĩrĩ, "Ah, mam, Hii yako ni ndogo, utakuwa sawa very soon. So that was it was my low moment, no nĩ yambatĩririo nĩ gũkorwo ndĩna kana kau. Of course my low moment, my other low moments nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ndĩna arwaru. Ta rĩu 2017 hena atumia 13 ndatembeete nao makuire me moko-inĩ makwa. Every time nda lose mũrwaru wa cancer nĩ ngoragwo na a very low moment, very low moment, na rĩmwe nĩ nginyaga handũ nginya ngagĩa na breakdown, na hĩndĩ ĩyo nĩguo bataraga battalion ya mahoya, na tondũ ndirĩ wika, timu yakwa nĩ tũthiaga tũka break down, nĩ tondũ ũtembeete na mũndũ ũgacoka ũkona athiĩte, mwĩrĩ wake ũthirĩte, kana ũkona ena ruo na ndũngĩmũteithia, agacoka agakua agagũtiga. So those are my low moments. What about the best moments of your life? The best moments. Wow. Ngai, icio nĩ nyingĩ piũ piũ piũ. First of all, when I found my purpose. Well, find your purpose. Ndigwĩciria thĩinĩ wa thĩ ĩno gwĩ kĩndũ kĩngĩ tũtũragĩra. Niĩ ndigũkũhenia na ngũkwĩra ndĩ mbere ya Ngai atĩ o rũcinĩ njũkagĩra ngamwĩra, "Thank you Ngai, nĩ wanjũkĩria, ũkwenda twĩke atĩa?" Hwainĩ wakinya ngamwĩra nĩ thank you. Ndikomaga ndĩna expectations mũthenya ũmwe, tondũ nĩ ndwaranĩte ũguo ngona gĩkuũ gĩkoragwo haha moko-inĩ maitũ na gũtũra gũtũraga gũkoragwo haha moko-inĩ maitũ, so I am no longer attached. Mũthenya ũmwe rĩrĩa Ngai akaigua purpose yakwa nĩ yathira na nĩ njũĩ ti rĩu rĩ, nĩ akanjeheria. Ndatigire mũthenya ũrĩa ndafind ndatigire gwĩtigĩra gũkua, ngĩ decide gũtũra, hau niho ndafindire one of my highest moments. Number two, rĩrĩa ndafindire purpose yakwa atĩ no tũke twaranĩrie na conversation ĩno ĩkorwo ĩ ya ũhoni. Initially ndirĩ ndakwĩra, tene itanamenya purpose yakwa thĩinĩ wa thĩ, ndeciragia ndĩ mũrogi kana ndĩ kĩndũ ta kĩu, tondũ ndĩroka ngaria nawe ũkanjĩra nĩ wahona na ndinakũhe ndawa. I didn't know I am a healer. Ndiamenyaga niĩ thĩinĩ wakwa hena healing thĩinĩ wakwa tu, ona na ciugo ciakwa na kwaranĩria, ona rĩngĩ even a touch. So ndeciragia Ũkĩhutia atĩrĩ haha. Ndeciragia atĩrĩrĩ, atĩ ahunjia no mangĩhoyanĩra. I mean, yani ndioĩ, na nĩ ngwenda rĩrĩa mũndũ aguũrĩrio akamenya purpose yake. Purpose yake ndĩkoragwo ĩ nyandĩke na karamu na karatathi. Ta rĩu purpose yaku nĩ ũguo ũtũraga wĩkaga, no ũrĩa tu rĩu yonekaga ĩ nene, gũtirĩ mũndũ ũmenya, no we nĩ ũmĩũĩ na mũthenya ũrĩa wamĩfind. So that my highest moment is when I found my purpose and I started living. Niĩ ndakwĩra ndadiagnosirwo ndĩna mĩaka 27, no mĩaka ĩrĩa njikarĩte gũkũ thĩ ndĩna gĩkeno, ĩ fulfilled, nĩ mĩaka kuma 27 nginya rũciũ ndĩrahingia mĩaka 36. Ĩyo nĩyo mĩaka ĩrĩa ndũrĩte. Ĩyo ĩngĩ nĩ gũikara, ĩyo ĩngĩ no gũsurvive ndasurvivaga. So you are enjoying life. I am living a full life. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, warutwo uterus mandaco nĩ ciathire kana? Ngai. Nĩ nĩ mareyũria hihi kana hihi no ũbiekaga tata wa mandaco agĩkĩaga kũũrio kĩũria ndĩkĩ kĩu ai. Ndinona kĩu gĩgĩũka. So rĩu rĩrĩa ndathiaga theatre 23rd, ndagĩtarĩ wakwa nĩ mwega mũno, etagwo Yamal Patel, nĩ ambĩte akanjikaria thĩ, akanjerethera, kanjĩra, "Reke ngwĩre kairĩtu gaka, you are too young and I'm not losing you, but there are two possible side effects ya surgery ĩrĩa tũgwĩka. Possible side effect ya mbere nĩ atĩ ingĩaga kũrora mwĩrĩ wakwa wega nĩ tondũ wa hormonal changes na maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ ma interfere na hormones ciakwa, tondũ mwĩrĩ wakwa no watigire function ũrĩa wa function na tiguo ndĩramenyerete gũkorwo na periods, rĩu niĩ ndirĩ periods, koguo ndiũĩ periods nĩ kuga atĩa for the last 9 years. So nĩ ma interfere na hormones ciakwa, so ngĩrwo waga kwĩmenyerera mwĩrĩ wakwa, ta rĩu ingĩrekereria wiki 2 tũtũngane nawe, ndũngĩmenya nyimbaga ũguo. I add so much weight very fast, so I have to really take good care of myself. Ya kerĩ yarĩ there is a possibility either mandaco megũthiĩ macutĩte kana makinye thĩ. Aya, niĩ ndigũkũria kĩu kĩngĩ. Ndũkorie. Rĩu according to what ũrĩa tũgĩciragia rĩu, Ũguo kuongereka ngwĩciragia. mongererekire na nĩ gũthira Ũguo bathi. ngwĩciragia rĩu tũgũtigĩra. Wakami mũgĩ rĩ, nĩ atigagĩria njaũ. Ĩĩ, nĩ Aya, rĩu kĩũria ona tũgĩthiĩ ũguo tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ũgĩkũngũĩra birthday yaku mũthenya wa rũciũ rĩ, nĩkĩ kĩu ũraigua hihi gĩgagũkenia mũno thĩinĩ wa ũtũũro waku, at least achievement no wonete mwaka ũyũ kana hihi ũngĩkenerera? Wa mbere nĩ ndĩrakena tondũ mwaka ũyũ, na nĩ ndakwĩrire no korwo andũ aingĩ monaga mũndũ agĩtheka makona mũndũ wĩ mũkenu. No korwo meciragia mũndũ ndakona thĩ down. 2021 has been my lowest year, January up until August. Ngwĩciria show ya mbere twekire August, ona tũgĩka show cia mbere ithatũ inya, it was my lowest moment, no Ngai nĩ aheire grace. So ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ kuona 2020 2021 ĩgĩthira ndũgamĩte, tondũ marĩa ndĩragereire mwaka ũyũ matirarĩ mahũthũ, na Ngai nĩ arandũgamirie na araũrĩkirie with a bang, agatũma Ndige nduĩke blind to what I have been going through, nduĩke gĩkeno kwĩ andũ angĩ. That is atĩ nĩ ndĩraikara ũguo tũgeka show, twaga gwĩka show, kana nĩ ndĩrathiĩ handũ rĩu andũ makanjĩra tũtiĩrĩgĩte kũmuona, kana nĩ tũkenagia karo. No hau behind the scenes, mĩeri ĩyo ya mbere 8 ĩrarĩ ya kũhihinywo, kũbunjwo, kũharaganio, nĩgetha nyũmbwo ũndũ ũngĩ. So ndĩrarĩkia mwaka wa 2021, mwaka wakwa wa 35 ũrarĩ wa kũrimoldwo, na gũtirĩ mwaka ndĩraiguire ruo ta ũyũ. Ndecirĩtie ũyũ ũngĩ ndanaigua ruo rwa physical, but mwaka ũyũ nĩ ndĩraiguire ruo rũingĩ mũno. No Ngai ararekire kuota ya mũico ĩkorwo ĩ kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ, akanjeheria nĩgetha njehere marĩa ndĩrageragĩra, agatũma nduĩke kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩcokeria Ngai ngatho ta kũnjoya akandua vessel yake, ĩrĩa vessel ya thahabu ĩrĩa ĩigagwo handũ atĩ thaa ici kwĩna mũndũ ũrau hena andũ manyandĩkagĩra message maguo neko no nguone ngũgeithie na guoko na rĩkorwo no nguone ngũgeithie na nĩ kuga nĩ ndathimĩte mũndũ ũcio, nĩ kuga Ngai nĩ ahũthĩrĩte kũrathi atĩ ararorire, arona beyond all those things, no anjoe agacoka akanyihia. Ndiecirĩtie na ndiroĩ na ndiraimaginĩte atĩ social media no ĩtũme mũtũrĩre waku ũcenjie. Agacoka o Ngai ũcio akoya mũndũ ndĩramenyete mĩaka ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ, mĩaka 10 tũtarĩ twaranĩria, tũtarĩ tweciria he ũndũ twame, agatũma akanyi yani aturĩte kĩpazo gĩthaka. So ndĩrarĩkia mwaka ũyũ with a bang. Mandaci nĩ marongererekire. Gĩtige kũria ũhoro wa mandaci wĩ nawe. Department yakwa. So for me, I am so happy at 36 is starting with a new lease of life. Kuma nĩ twambĩrĩrie show ĩno ya ĩno tũkoretwo tũgĩka show ya your health rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũkoretwo magĩgũkenia tũgĩka show ĩno? Wa mbere, I look forward to muthenya ũrĩa tũrashoot. Niĩ I look forward tondũ nĩ twĩkenagĩra, ngũgĩti maheni, ithuĩ nĩ twĩkenagĩra, tũgoka tũkaria na twaragia maũndũ concrete, twaragia maũndũ. So I look forward to the shoot. Number two, I look forward kũgĩa feedback ya eroreri aitũ, tondũ hingo ciothe matwandĩkĩra message magatwĩra, "Thank you, niĩ ndĩrageragĩra maya na rĩu nĩ ndeithĩkĩte. Thank you, tondũ gwakwa gũtirarĩ ndamũrano, rĩu ndamũrano nĩ njũkĩru. Rĩu thank you nĩ tondũ niĩ Kũu nĩ ndiroywo." ũkenaga waigua andũ magĩtamũrana? Ah, ngenaga mũno niĩ. Ona nyende, no nyende mũtamũrane biũ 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 biũ. Niĩ ngwenda andũ matamũrane biũ. So nĩ ngenete. Nĩ what I look forward na show ĩno nĩ gũkorwo atĩ it has brought forth healing, healing tũtaroĩ, tũtaraima ona we ndigũcia nĩ ũraimaginĩte healing. And up and above that, arahingũrĩire andũ angĩ, arahingũra maitho, aratũma menye nĩ kũrĩ na arata na nĩ kũrĩ na thũ o kũu thĩinĩ, na othe mahũthagĩrwo nĩgetha magũ create purpose ĩyo. So that for me, kũhingũ kũitĩka skills icio. And also I'm so thankful atĩ nginya mami witũ nĩ arahotire kuma ũndũ itaroĩ, tũtiroĩ mami witũ nginya na kĩheo kĩu gĩa kwaria ũguo. And I'm just blessed. I'm just realizing how blessed I am, yes. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩ expect kuma kũrĩ we, especially mwaka ũyũ ũngĩ tũkĩte? Ha, gũkũra, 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 more research, of course. Of course tũkoretwo tũgĩka research, tũkoretwo tũgĩthoma, and then of course nĩ tũracokia ngatho tondũ finally nĩ tũragĩire na ka physical, a physical place. Nĩ kanyũmba kanini ũguo, no nĩ kanyũmba ndĩrateithio nĩ Betty, nĩgetha rĩrĩ mũndũ agatiga ngatiga gũkorwo nĩ ndĩratuĩka overwhelmed. Rĩmwe nĩ nduĩkaga overwhelmed, ngakinya handũ ngahoria thimũ. Ndĩrona ta hĩndĩ ndĩrahoretie thimũ nĩgetha rĩrĩ njokie meciria na thutha. So nĩ tũracokia ngatho wa mbere nĩ tondũ nĩ tũragĩire na a physical space kũrĩa Thika taũni, hau Wĩteithie House Annex 201, na Betie hau aikarĩte hau, ona rĩrĩa itarĩ ho nĩ arahota gwĩka atĩa. Nĩ gacito kanini ũguo, no nĩ kega. Nĩ tũracokeria ngatho nĩ ũndũ wako twĩna nĩ tũrahota gũkorwo twĩna product, tũkĩ outsource product iria iria quality, nĩgetha client witũ, nĩgetha mwĩroreri witũ agakorwo agĩteithĩkĩra hau gatagatĩ. So I am so thankful. So next year turarora, ona ti next year, ni the day after tomorrow, next year nĩ ĩyo. Of course nĩ tũgũthiĩ mtandao-inĩ na nĩ tũretĩkia nĩ tũgũkũra thĩinĩ wa mtandao. Nĩ tũretĩkia nĩ tũgũkorwo na website nĩ ũndũ wa andũ arĩa me nja wa bũrũri na arĩa me bũrũri-inĩ. Of course I'm looking forward nĩgetha ngĩe na all the certification, nĩgetha tondũ njũĩ hena eroreri aitũ makoretwo makĩũria, ũngĩtũtũmĩra atĩa indo icio UK, US? Thaa ici kĩrĩa kĩrangia mũno nĩ certification, no ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhingũra certifications icio. And then of course I would love to grow in terms of Go spread the wings, go spread the wings, tukorwo tũgĩka ma seminar, tukorwo tũgĩthiĩ marendio-inĩ, ma TV-inĩ, nĩgetha tũkinyĩre andũ angĩ aingĩ aingĩ aingĩ. So next year I am optimistic it is a bigger and a better year. Our tomorrow is greater, is greater than today. today. Okay, ũguo iga excitement yaku na atĩ andũ nĩ marakorwo makĩrespond makaiga how you have changed their life. I think ũndũ ũcio nĩ wa goro mũno na wa bata Nĩ ũndũ wa mũno. bata. Ũcio wĩ cama ona gũkĩra Nĩ ndamũrano. ndĩramenya atĩ ndarora thutha ngona footprint, ciĩtagwo footprint cia kũrĩa nyumĩte, ngona footprint ciakwa na mũndũ akauga ma tiga nĩ kĩra gĩthomo kĩrĩa ndathikĩrĩirie kĩa Ngũgĩ na Karo, ndingĩmenyete kũnyua maĩ, na kuma ndamia kũnyua maĩ ndatigire gũturwo nĩ marũngo. That's enough, that's more than enough, that's more than enough. Yes. Ĩ nĩ kĩrĩkũ kĩngĩ torĩtie? Ũria, ũria. Nĩ kĩrĩkũ kĩ Ndakũria kana ndĩ na mũndũ rĩu rĩ. Kĩu tũtikwenda kũria mũndũ ĩ, tondũ nĩ tũiguaga ũkiuga ĩ. Well, njũĩ. Mabuku nĩ ũkĩandĩkĩte? Yes, na nĩ ndĩrehoka Ngai wona ndona resources iria ciagĩrĩire. Ndĩ na mabuku mangĩ matatũ nyandĩkĩte, no ndirĩ ndĩrona resources cia kũ print na kũ publish. It's not an easy job, na nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩ mwaka ũyũ nĩ ngũkorwo ngĩ publish. Ndĩ na matatũ meho merĩ ndĩmetereire tu publication, no resources ciagĩte kwa ihinda rĩrĩ, yes. Njũĩ Ngai nĩ kũhingũra resources. Yes. Na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũkorwo twĩna time ĩyo njega twakorwo twĩnayo, na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa tata wanyu ahetũkĩire, maũndũ marĩa ekaga, na hihi ona ũrĩa akoretwo agĩtũ support. Nĩ njũĩ nĩ akoretwo agĩkorwo agĩkũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno we ũkoretwo wĩ fan witũ ũgĩthikĩria maũndũ marĩa mothe tũkorwo tũgĩkwarĩria. Thank you, thank you, thank you. God bless you nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũnyitĩra na njĩra ĩyo ĩhana ũguo. Rĩu rĩ, nĩ ũroya iheo cia birthday? Ĩĩ, ni wakĩambĩrĩria nĩ ndwanjĩrĩria haha ũguo, rĩu nĩ wa set the pace. Iheo cia birthday rĩ, we mwĩrori waku ũkoretwo ũgĩkenio nĩ Karo na no wende ũkorwo ũkĩanĩria nake, namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Ah, namba yakwa ya M-Pesa. M-Pesa, ena namba ya M-Pesa nĩgetha mũndũ wothe na mafans maku meke atĩ. Ĩĩ, kĩroto gĩakwa kĩnene mũno kwanja ndigũkwĩrĩte, kĩroto kĩmwe kĩega nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũgũra kompiuta njega ĩrĩa ĩngĩhota kũrutaga wĩra ũyũ, wĩra wa video ici, ĩka edit mabuku macio, ĩkandĩka. So no korwo thengiũ ũngĩkorwo na laptop kana computer ũrenda kwĩtana 0711 621563, 0711 621563. Na ithuĩ mafans na andũ othe arĩa tũkwĩroragĩra na arĩa ũkoragwo ũgĩtũthomithia, we are so happy and we are so proud of you. Thank Na you. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ Amen. maingĩ mũno, na tũkwĩhoka mwaka waku ũyũ ũngĩ ũgũka ũkorwo wĩ mũnene, ndathano, ndamũrano, Ai, gũtherema biacara-inĩ, gũtherema wĩra-inĩ, maũndũ-inĩ maku mothe. Kũranjĩrĩria na Ngai ndathano. o agũtheremie maũndũ-inĩ me mothe Amen. na akũhe wisdom ĩngĩ nĩgetha tuĩka 2022 Amen. tũkorwo twĩna Amen. wisdom ĩngĩ nene mũno Amen. na maica maku matuĩke ma gũcenjia. Amen. Na hihi ona ũgĩtũkue na ndege ĩkorwo Amen. you never know. Amen. There's nothing that God Amen. cannot do. Amen. So thank you, happy birthday. Thank Rũciũ you. nĩ ngakũhũrĩra thimũ ngwĩthĩrie happy birthday. Yes. Na we are so proud of you. Thank you so much. Yeah, you look sexy. Ũratũma njonoke, ũratũma njonoke. Ta reke njĩre mwĩroreri ũndũ. Kĩheo kĩngĩ ũngĩhe, ũhe ũguo burĩ ũmũthĩ, wĩtĩkĩre, ti ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ 28, rũciũ kana rũciũ na oke ũcarie mũrata ũmwe waku kana erĩ, ũmwĩre ũmũtware YouTube channel yakwa, ũmwĩre subscribe Caro your health coach, o ũguo tu. I would be so grateful. Thank you. Just do as you have been requested. Na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya Thank mũno. you. Happy birthday to To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Caro. Happy birthday to you. Me. Ici ingĩ nĩ ngakũinĩra rũciũ, rũrĩ matinaga mũno. Thank you. Tugĩre Thank you mafansi so maku much. ũhoro. Thank you so much. Thank you. Kai rĩu ĩ, ndĩ hakuhĩ ndĩigua by the way nĩ ndĩraga mũno. Na ũguo wonaga ngĩtheka noguo ndĩraga mũno. Sike ndute ngũbia nĩgetha Andũ mone ngũrutĩre nĩwe. ngũbia we mwĩroreri wakwa ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra, ũkoretwo ũkĩnyonia njĩra, ũkoretwo ũkĩnjarĩria. Thank you. Thank you so much. Kĩndũ kĩmwe gĩtũigĩte na kĩrĩa gĩtũkinyĩtie haha nĩ mahoya. Mũtigatige gũtũhoera. Na inyuĩ thũ citũ tũramwĩra atĩrĩrĩ, toyai gatĩ mũikare hau kando nĩgetha mũtwĩrorere muone kũrĩa Ngai aratũtwarithia. Thank you mũno nĩ wendo waku. Thank you mũno nĩ tondũ nĩ ndĩrarora na nĩ ngamenya 2022 is a better year. Ngai amũrathime, amwĩke wega, na nĩ thank you nĩ tondũ wa happy birthday. Thank you nĩ Ngũgĩ wa Thank you. Karanja nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra kũngua ũrata-inĩ ũyũ. Thank you. Ona kĩmwana ndũrakĩona Kahari. harĩa. Thank you muno. Kahari akoragwo na hau thutha wa kamera na nĩ angenagia mũno. Rĩmwe nĩ okaga akoria ciũria imwe nditũ mũno. Content imwe muonaga ngĩrehe haha, nĩ Kahari ũkoragwo atirigĩte ũguo. So thank you mũno. Aciari akwa, thank you mũno. My brothers, nake mũndũ wa mine. Thank Ngai you. akũrathime. Thank you. Nĩ Kahari. Kahari nĩ mũhũri witũ wa mbica. He is a good man, ndarĩ anyua njohi. Nĩ na mĩaka 40, ndarĩ ahutia mũhiki. Ngai nĩ wabote. Ĩĩ. Rĩu mwanake ũcio mũtikwa nĩ mwanake mwega mũno. Na ndarĩ mũndũ. Ona hena mũndũ ũranyandĩkĩire atĩ mũtihe Kahari. Ndarĩ mũndũ, Ngai ũi. So we thank Thank God you. We for thank that. God. Na nĩ tũkwenda Thank you so gũcokeria Ngai much. ngatho. Thank you so much and enjoy the to the fullest. Na nĩ tũrakũhoera na nĩ tũgũkũhoera. Me, I'm a prophet Amen. And I want to prophesy to you at the 2022, it is your year. Amen. God is going to increase you in all the ways. Amen. He is going to go before you, making every crooked way straight. Hallelujah. There is no any weapon formed against you that shall prosper. Amen. God is going to supply all your needs according to his glorious riches in heaven. Amen. Hena kaũndũ kangĩ. Amen. You are going to be the head but not the tail. Amen, amen, amen. So Amen. Mwathani arogũtheremia, Mwathani arogũthegeia na wone ũhurũko waku. Nĩ wenjete ithima nyingĩ mũno. Yes. No rĩu gĩkĩ gĩa 2022 gĩkorwo nĩ gĩthima kĩa Rehobothu gĩa gũtherema. May God increase you in all his ways. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na nĩ gũkwagĩra. Na Mungu anakupenda. Thank you so much, mũroreri witũ. Toguo twakorwo tũkiuga, this is our teacher na nĩ akoretwo agĩthomithia maũndũ maingĩ mũno. Tauni nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno, cortisol, oxytocin, nĩ thomete ũhoro wa estrogen, nĩ thomete ũhoro wa luteinizing hormone, progesterone na Testosterone. Testosterone. Nĩ thomete ũhoro wa ndathano, ashwagandha, mukombero, Mukombero. Happy vagina. Tarĩu ka happy vagina yakwa nĩ ĩkerete kandirĩ. Ũyũ nĩ wa Ngai. Ah, thank you so much. Nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ tũkwendithĩrie, by the way, ndũmendithĩrie mwaka mwerũ. Yes, happy new year, happy blessed 2022. Ũrathimwo nawe ũkorwo wĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũngĩ, ũkorwo wĩ wararamio. Ngũkũhoera ihoya rĩa Jabezi atĩ Ngai akwararamie na ona akũrathima, irathimo icio cikorwo ci cia gĩkeno na cikorwo ciumĩte kũrĩ we, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa ũkũrathimwo nakuo gĩkorwo gĩ kĩrathimo kũrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Happy new year, see you in 2022. Thank you so much. Na nĩ nguoya mweke ũyũ ngwendithĩrie thigũkũ njega ya mwaka mwerũ. Ũyũ nĩ ndathimi cia Mwathani, ũkaruga mwaka oro wega na Mwathani akũrathime na akũgitĩre na thiĩ na mbere na gũkorwo agĩkũmenyera. Twagũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ hau mũtũkinyĩirie. Gĩa na mahinda mega na Ngai akũrathime. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ handũ-inĩ ha mũndũ ũtagwo Kahari. Nĩ tũkwenda gũkwendithĩria mwaka mwerũ wĩrwo nĩ ndathimi cia Mwathani na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Hihi nĩ tũngĩhe Kahari ũkĩ amendithĩrie thigũkũ nake mafans? Ĩni. Angĩkorwo ndekwenda, Na ũririkane fani onawe, fani ũtũ ũratũririkanire kuma tũnjĩthĩre US. kuma US. Ĩĩ. Thank you so much. Thank Ngai you. akũrathime. Asante sana, Kahari. Kahari Nĩ amba kuma hanini. Nĩ athiĩ. Thank you. God bless you. Na ũgĩe na mahinda mega. Thank you. Thank you.